Ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ bũrũri-inĩ nĩregete kũgwetanio na ciĩko cia ũici wa cuma ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kuma thũgũrĩ ĩno ĩhingũrwo mĩeri 6 mĩhĩtũku. Maugĩte mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkirwo nĩ thirikari mbere ya mahetwo marũa nĩhingĩte mathenya marĩa mahũthagĩrwo kwendia na kũgũra cuma iria ngananie. Thirikari ndĩrĩkoragwo ĩgĩteta nĩ ũndũ witũ na license itũ tutiheaga mundu tutori ũngĩũka ũnjũrie Kamau arutagĩra wĩra kũrĩ nĩngũkwĩra arĩ harĩa nwanyita ũguo na mbica yake ngĩkoneka nĩ CCTV fara-inĩ yothe nĩtũkwĩra mũndũ ũyũ nĩ witũ na nĩtũmũĩke nĩwe ũyũ. Twĩna hotline number ĩrĩa turenda kũhingũrĩra kuma ofici ĩno, a hotline number ĩrĩa tũkũhe bũrũri mũgima atĩ we wĩ handũ hothe Kenya ng'ima woneka wona mũndũ akĩia hũra namba ĩno tũnyitane na borithi. Morĩtie thirikari nyitanĩre nao mbara-inĩ ya kũhukia wendia wa cuma ngananie, makiuga mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkirwo thirikari-inĩ hĩtũku ĩngĩkĩrĩrwo makĩria ũheani-inĩ wa marũa nĩ ũndũ ũkũrehe gĩtĩo na wathi mwerũ thũgũrĩ-inĩ ĩno. Kĩrĩa ithuĩ tũkũria Mheshimiwa Moses Kuria nĩ atũhe kahinda tũhote gũikara thĩ nake tũkinyũkie nake ũhoro wĩgiĩ license tũikare thĩ nake tũmũtarĩrie atĩ ĩno nĩ biacara ya mũthĩni. Koguo ti ũhoro wa kũrĩhagio license ciringi 250 mũndũ wĩna kabiacara kanini atuiguire. Tũrarĩhio mere ma 50 nĩkĩ to tũkuagwo ta ici na twĩna mbia cia kũrogota of which is not true. Ocio tiguo ũma tũrenda kuga atĩa thikirabu nĩ rĩhio mbeca na ngwĩre my friend thikirabu to 250 rarĩhio ĩna nema ĩna 100 na mbia hakuhĩ 200 nayo. Kuma rĩrĩa thũgũrĩ ĩno yacokereirie maugĩte indo cia mĩako ta thimiti na cuma nĩciambĩrĩirie gũikũrũka thogora, makĩũria thirikari nayo ĩtigĩrĩre kũrĩ na rĩera rĩega rĩa thũgũrĩ ĩno amu nĩ ũmwe wa marĩa mangĩteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa nyũmba cia thogora wa thĩ. Ngũkwĩra gũkinya mweri wena cuma ĩrĩa hau kabere before moratorium ma ciringi 400 yakinyĩte ciringi 1200 nĩkĩo wonire kinya industry ya mĩako ĩkĩrũgama na ĩgĩcollapse totally. No rĩrĩa twahingũrire kuma mweri ĩmwe tũkĩanjia gũsupply industry ici na cuma na raw material tũkĩanjia kũmahe scrap metal tondũ nĩyo coka ĩgathondeka indo icio cuma nĩ kũgwa ciagũire. Meaning what? We are not as easy as we are taken. Tũrĩ na weight thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Marĩtie igongona-inĩ rĩa kũhingũra wabici nene ciao mwena wa iganda-inĩ kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga kũiga rekondi cia arĩa othe me thũgũrĩ-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na kũhĩtana na arĩa manyitĩkana magĩtabania thũgũrĩ ĩno mũgarũ na watho. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.